ya Oromo Roshine ashane hada wega thinashara na nuthu thiini wa tabarira ya Oromo Roshine tukoragwo tukigira kuria amagatheti ne tukoragwo tukimurika magatheti na kama kawaida ndina gatheti ithato ndina gatheti ithato gatheti ya The Daily Nation ria turongoragio na makeria ndina gatheti ya The Standard na ndina gatheti yandikagwo na rũthiomi rwa Gĩthwaĩri iguku bũrũri-inĩ anjĩtĩkĩria na ngũnyite ũgeni tũgĩthiĩ na mbere nigetha we ũkorwo ũgĩtaũkwo no korwo kimenya maundu ria marathi na mbere thiini wa bũrũri witũ wa Kenya na ũnjĩtĩkĩrie ngorwo ngĩambĩrĩria na gatheti ya Taifa Leo ikoragwo ĩkĩandĩkwo na rũthiomi rwa Gĩthwaĩri. Gatheti ya Taifa Leo, gatheti ya Taifa Leo karatathi ka mbere ndirona ihũrĩire mbica harĩa karatathi-inĩ ka mbere ndirona ihũrĩire mbica maundu maranda kunyonia tia gatheti ya Taifa Leo. Gatheti ya Taifa Leo nĩyo ndenda gũkorwo ngĩambĩrĩria nayo na gakihoko kiri mitambo-inĩ nigetha tutwarane nawe nginya harĩa ndĩgĩkorwo ngĩrĩkĩrĩria gatheti ya mũthenya wa ũmũthĩ nigetha ũgĩtaũkwo na njĩra ĩgwete. Gatheti ya Taifa Leo ndĩrona karatathi ka mbere ndĩrona ĩhũrĩire mbica mũndũ ũgwĩtwo mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa wathani wa bũrũri na kĩama kĩa Jubilee etagwo Fred Okengo Matiang'i aumagarĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter Gatirao Munya na thutha wake nĩ mũnini wa mũtongoria kana mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee etagwo Jeremiah Ng'ayũ Kĩoni na atongoria angĩ matiganĩte na gatheti na gagĩcoka kandĩka na rũthiomi rwa Gĩthwaĩri atĩ Uhuru apanua kikosi atĩ Uhuru nĩ andandũrĩte kĩndũ gĩgwĩtwo kĩama kĩa Jubilee na njĩra ya gwĩtĩka na njĩra ya gũkinyita ũgeni mũndũ gwĩtwo Peter Gatirao Munya na kĩama gĩake kĩa PNU na koguo rĩu gĩkosi gĩkĩ gĩgagĩthiĩ na mbere na gũkĩandandũka. Wadadisi wataja hatua ya PNU kuunga Matiang'i kama ya kimkakati kumkweza katika muungano wa upinzani. Ni karatathi ga kerĩ ka gatheti ya Taifa Leo gatamburukitie ndeto icio nĩ atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kĩama-inĩ kĩa Jubilee mũndũ gwĩtwo mũtongoria wa kĩama gĩkĩ etagwo mũtongoria wa kana wa bũrũri nĩwe wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arakorirwo akĩandandũra kĩndũ gĩgwĩtwo mathagu ma kĩama kĩa Jubilee meharĩrĩria maithurano cia mwaka wa 2027. Nĩ ahũrĩtwo mbica haha akiuga ana agakĩaria kaũndũ akauga atĩrĩrĩ kwa kumtambua huruka yake na sifa zake za uongozi PNU imeamua haitawasilisha mgombea wa urais ucio nĩ mũndũ gwĩtwo Peter Munya ũraria akauga ũguo nĩ ũndũ wa gũtambũra ũtongoria wake nĩ ũndũ wa gũtambũra ciĩko ciake nĩ ũndũ wa gũtambũra ngumo ya mũndũ gwĩtwo Matiang'i nĩ maraugire gũtirĩ hĩndĩ mekũruta mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa wathani wa bũrũri. Uhuru Kenyatta nĩ ahũrĩtwo mbica hau na mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027 nĩ kũroneka mũndũ gwĩtwo mũtongoria wa kana wa bũrũri mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ariona mĩbango ĩragĩthiĩ na mbere na gũgĩbanga o ũrĩa kũragĩkĩa arĩa kũririkana nĩ erĩga gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo kũriũkia kĩa Azimio One Kenya, Azimio la Umoja One Kenya na igũrũ rĩa ũguo rĩu nĩoneka kũgucia mũndũ ũgwĩtwo Peter Gatirao Munya na kĩama gĩake gĩa PNU na koguo rĩu maũndũ magakorwo magĩthiĩte wega o rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Fred Okengo Matiang'i ũyũ nĩwe Jubilee yoete ta mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa wathani wa bũrũri na kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Ĩndĩ marĩa kũrĩa mwena wa mũng'ethanĩro makiuga no nĩ maũndũ megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩyarĩra o ũrĩa tũgũkorwo tũkiunanga matukũ mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Nĩ karatathi ga kerĩ ka gatheti ya Taifa Leo gatamburukitie ndeto icio. Tũthiĩ harĩa thithinĩ wa gatheti ya Taifa Leo drona ihũrĩire mbica nduthi nyingĩ mũno makĩria bodaboda wa polisi majambazi polisi rĩgekĩrwo in quote nĩ kuonania nĩ maabitha nĩ andũ maretwo maabitha a borithi na nĩ kũragĩtuĩka atĩ wana bodaboda watibua jaribio waliojifanya polisi kupora mkazi milioni 1.1 kũrĩ na itanya na jakara na imaramari iretwĩte maabitha a borithi na irakĩendaga gũbora mũndũ mũhũri biacara ũmwe kana mũikari ũmwe milioni
milioni 1.1 ende andu megwitwo wana boda boda ni okay mituki yao mana kigwa kaundu kana kindu gigwitwo tharo kana kindu gigwitwo kuhurwo jakini mahiu ka muno makiria na maragiteithiriria muikari uyu kuria ambana korirwo agikiuraga mafitha imbarabarici iria tuaga mafitha a borithi andikana tathiga kiari ka gatheti ya Taifa ria gatabroketie ndeto icio tuthikuria kindu gigwitwo ndaini ya gatheti ino na ndikuria mwana wa Somalia kuri ena kindu gigwitwo ukuta mpaka na Somalia ulivyo kuama uri na kindu gigwitwo ruthingo runene rwagi akago kuria mwena wa Somalia na mihango yothe ni akorirwo igigikinya muthia tondu aria makirutaga wira o hamwe na ruhonge rwa mbeu njithirwa NYS ni rwambiriirie kindu gigwitwo fujo cioriho na makiaga kwamukira marihi mao na kwoguo mihango ya kwaka ruthingo rugikirugama andikaratathi gakana gatabroketie icio karatathi gatatu hofu Kenya kukosa virutubisho thini wa bururi witu wa Kenya kwa ihinda ni tukoretwo tukiaga kindu gigwitwo janjo ya ciana ya vitamin A na kwoguo riu gugakigĩa na ihoru nene muno gugakigĩa na kia ni atia gugwicoka guikare ni tondu ciana no nginya igaikoro kiamukira kindu gigwitwo vitamin A na kwa ihinda thini wa bururi witu wa Kenya ni gukoretwo gutari na kindu gigwitwo dawa ici cia vitamin A ni karatathi gatatu gatabroketie ndeto icio na kindu gigwitwo karatathi kanana ndekuria bururi wa Zimbabwe mashujaa Zimbabwe wampiga rais wapiganiaji uhuru kotini kupiga hatua ya rais kujiongezea muda wa kuhudumu kuri na huraniri kindu gitagwo uhuru thini wa bururi wa Zimbabwe ni matengerete igoti-ini kurugamia itanya ria mundu gwitwo mutongoria wa bururi ucio ria kwiongerera itina ria utongoria thini wa bururi ucio wa Zimbabwe andu aya mekuingira utongoria-ini ni magiaga kaundu keho to bururi witu wiguaga vituko cia kwiongerera kindu gigwitwo itina ria wathani tume hau tuthikarathi-ini ka mbere ka gatheti ya The Standard who is fooling whom kiu ni kiuria ni itangihota gucokia ona station ya Urembo FM ndengihota gucokia na bichere huritwo gatheti-ini na kiuria kiu ndrona bicha mutongoria wa bururi Daktari William Ruto na mundu gwitwo gavana wa kaunti ya Nairobi etagwo Johnson Arthur Sakaja magaithanirie aria thingira-ini wa iregi na ni maundu maria bakirega gwikanirira kindu gigwitwo ngirimiti gatagati ya thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi gitongoria mundu gwitwo gavana Johnson Arthur Sakaja na kuragituika atiriri ationa thutha kana thutha wa kindu gigwitwo rangi uria wacainire ngirimiti gatagati ka mutongoria wa bururi Daktari William Ruto na gavana Johnson Arthur Sakaja gukorwo ukiutomite ni ati thini wa kindu gigwitwo uteti maundu no mokete na magithega ni ati uhoro wigie kurutithania wira gatagati ga thirikari icio igiri thirikari nene ya kaunti ya Nairobi kuri na maundu ma kiuteti meyumiritie kana ni mambitie gukihurwo kiuteti ne tondu kuragituika ati thini wa kindu gigwitwo bilioni 80 kuragituika thirikari nene gukorwo gikihuthira hari kindu gigwitwo motungata maria iranengereirio gukorwo kiramata kana gukorwo igiteithiriria gavana Sakaja kuri na maundu maroneka atiriri hari na ngukumio irenda gukorwo gitwarithia na mbere na riu rakuragituika toro uguo ni ati riu andu megwitwo senator na MP riu maroneka gukorwo riu anaori ni maroneka kuigwo keheri kana ni maroneka wira wao riu to gukorwo ukinyiha na kwoguo magakiaga kiria gigatiba agitagwo uhoro wingi gukirora kana kuoversight uria kaunti iragitwarithio na mbere ni tondu riu ni yagikorwo gikioyo ni thirikari nene ni mandikitwo muno haha gatheti-ini ya The Standard na toro uguo ni ati mwerekera-ini kana kuriona kieha uhoro wigie thirikari ya kaunti ya Nairobi kana kaunti ya Nairobi ya gwikora thiini wa kindu gigwitwo riri uhoro wigie NMS National Metropolitan uhoro wigie NMS gukorwo gikioya utungata wa kaunti ya Kanairo toria mekite hindi ya thirikari ya Jubilee riria kuri na gavana gwitwo Mike Mbuvi Sonko ni kuririkana kaunti ya Nairobi yatongoragio ni NMS na kwoguo kuri na wagagu kana kieha kana hihi kuri na guoya ni ati muthia kaunti ya Nairobi riko
gukorwo moko-ini ma NMS kana kuri ina mubango wa gukorwo ikirivive kana gugithundura kindu gigwitwo ruhonge ruru rwa NMS iguru rioguo ni ati gutiari na kindu gigwitwo public participation riria agwari na kindu gigwitwo ngirimiti gatagati ka mutongoria wa bũrũri Dagitari William Ruto na Johnson Atha Sakaja governor wa kaunti ya Nairobi riria maikorirwo magikiguanira ni tondu ni hangi akiri na public participation nigetha muingi wa kaunti ya Kanairo magikorwo makiruta kindu gigwitwo mawoni mao megie mwerekera ucio kunatuika kana tugithina mbere ni ati makiria ma bilioni 33 ici kuhuthirwo thini wa kindu gigwitwo sanitation na sewerage kuria gugithambia kindu gigwitwo rũĩ rwa Nairobi kwina bilioni igikenda igũkorwo igithondeka kindu gigwitwo sewer network horo bigie gukieheria kindu gigwitwo mai magiko na maundu mangi na toro uguo ni ati na bilioni iginyanya gaturuma mugwanja cibangitwo ciigi maundu ma barabara darasha na horo bigie kodreni muciĩ munene wa Nairobi bilioni igiri already ni allocated gukorwo ikirikiria phase 1 ya Kura roads kana barabara cia Kura ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ yũkĩte makiria ma bilioni 35 kuragituika ici nacio ni igũgĩkorwo igĩgĩtũmĩka gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ ciagĩkinyĩrĩria maũndũ magĩtiganĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Nairobi ũhoro wĩgiĩ health services ũhoro wĩgiĩ ũkĩrĩha marĩhi kana mathirĩ ona ningĩ ũhoro wĩgiĩ revenue collection macio mothe na mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard na motungata matano marĩa kaunti ya Nairobi ĩkorirwo ĩkĩrengereria thirikari nene nĩ ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ transport and traffic management, health services, revenue collection and enforcement, urban planning, housing and public rad and environment macio na solid waste macio mama kuri makinegererio thirikari ina nene karatathi ka mbere ka gatheti ya The Standard kamurikite ndeto icio tuthikarathi-inĩ ka mbere ka gatheti ya The Daily Nation na karatathi ka gatheti ya The Daily Nation kahũrĩire mbica mũndũ gwĩtwo governor wa kaunti ya Nairobi etagwo Johnson Atha Sakaja ni kuririkana mwaka mwahĩtũku ni ahonokirio ni mũndũ gwĩtwo mũtongoria wa bũrũri Dagitari William Ruto na mũndũ gwĩtwo mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũhurũku etagwo mũtigaire Right Honorable Raila Amolo Odinga gũgĩkorwo akĩhagũrwo na rĩu hatirĩ ũndũ ta nganja rĩu nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo nditimũrano o rĩngĩ na kwĩna ndereti njerũ ya gũkorwo ĩkĩhagũra mũndũ gwĩtwo Sakaja kũratuĩka ma MCA kaunti-inĩ ya Nairobi rĩu nĩ mambĩtie kũrugũria ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa gũkĩhagũra governor Johnson Atha Sakaja nĩ kĩrĩa marauga nĩ atĩ nĩ aremetwo nĩ gũtongoria kaunti ya Nairobi na igũrũ rĩa ũguo agakĩneana kĩndũ gĩgwĩtwo ũtongoria ũcio thingira-inĩ wa iregi nĩgetha agĩteithĩrĩrio nĩ karatathi ga kana na ga gatano ka ngathĩti ya The Daily Nation gatambũrũkĩtie ndeto icio nake Sakaja kahũrwo mbica haha ehũrĩtwo rũthĩa arĩ mũndũ o mũmaku nĩ ũkũririkana mwaka mũhĩtũku kwarĩ na ndereti o ta ĩno no yacokire kũingĩrĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga na mũtongoria wa bũrũri Dagitari William Ruto na kũrĩa magĩire na kĩndũ gĩgwĩtwo ngirimiti ya atĩ nĩ mekũmũhe ihinda akorwo agĩberegenya maũndũ marĩa mothe mamũcukagĩra na kwaga ũguo makorwo makĩmũhagũra rĩu nĩ makĩonete nĩ aremetwo nĩ mũtongoria kaunti ya Nairobi na rĩu angĩkorwo nĩ ekũmĩneana moko-inĩ ma thirikari nene rĩu magakĩona hatirĩ ũndũ ta nganja no gũkĩmũmunya karatathi ga kana na ga gatano kena ndeto icio na njĩra ĩthiranĩte mũndũ gwĩtwo Martha Karabo Koome ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ igoti-inĩ itũngũru nĩ ngathĩti-inĩ oro ĩno karatathi gake na ga gatatũ nĩ aheanĩte rũgano mwaka-inĩ wa 1980s ũrĩa ateithĩrĩirie mũndũ ũgwĩtwo Aida Odinga harĩ gũkorwo agĩka kĩndũ gĩgwĩtwo gũgĩteithĩrĩria mũndũ gwĩtwo mũtigaire Raila Amolo Odinga ndagagĩikio thĩinĩ nĩ mũndũ gwĩtwo mũtongoria hĩndĩ ĩyo etagwo Daniel Toroitich Arap Moi. Ida asked me to save Raila from Moi detention horror. And agĩtarĩirie rũgano rũu ruothe ũrĩa mũndũ gwĩtwo Aida Odinga agĩkirie rĩtana kũrĩ mũndũ gwĩtwo Martha Karabo Koome nĩgetha akĩmũteithĩrĩrie ũrĩa agĩkorwo agĩsave mũndũ gwĩtwo mũthuriwe kana Raila Odinga kwaga gũgĩikio ngono na gũkĩhingĩrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ĩyo mũndũ gwĩtwo Daniel Toroitich Arap Moi. Tũthiĩ harĩa thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation. NIS report rũhonge rwa ũgacerũ National Intelligence
service ruhonge rwa ugacero ni ruhithuritie ruhonge rwa ugacero goko bururi-ini ni ruhithuritie rwa National Intelligence Service ni ruhithuritie ati makiria ma Kenya ngiri imwe nio maratongoria bara kuria bururi wa Russia na Ukraine. Makiria ma Kenya ngiri imwe nio mathiite kuria bururi-ini wa Russia agokorwo magitongoria bara gatagati ka Russia na Ukraine. No amwe aige ao tiwendi wa gukorwo kundu kou mathiite kana mahangite oria magikiona kindu gigwitwo mawira mabũrũri matiganite nigetha makihangania na ngima no magikora moko-ini ma ari andu aria tukiugaga andu aria matariega jakara cia maitho matune iria tukugaga no andu akwiyenda na kwahira nda ciao na ni aria makoretwo magigika kindu gigwitwo magikorwo magigitongoria makambuni kana makoragwo na makambuni guku muciĩ munene wa Nairobi cia gugitwara andu megwitwo Kenya mabũrũri ma nanja na kwoguo riu Kenya magagikora moko-ini moru riri makoragwo magigetha kindu gigwitwo nyeki nduru na mundu agagikora riu ni atwarirwo kuria bũrũri-ini wa Russia o riri makiuma guko bũrũri-ini makoragwo mereirwo mawira mabũrũri mangĩ mundu agacoka gwikora kuria bũrũri-ini wa Russia na magakorwo magiturinwo bara nduku kenda thutha ucio magakorwo muhari-ini wa mbere gugitongoria bara iria ikoretwo igithii na mbere kwa ihinda iraya gatagati ka bũrũri wa Russia na Ukraine. Ni karatathi ka gatandatu ka gatheti ya The Daily Nation ni karatamburukia ndeto icio na njira igwete. Aya karatathi ka mugwanja nako turacemania na rugano rwi haha ati Rogo Police rank to crime na afitha omwe haha wa borithi kana maafitha a borithi na aria macokete gwikuruhania na kindu gigwitwo umaramari kana robbery kana gwikuruhania na ciiko cia utoi kana cia wikinai na kuratwika maafitha aya a borithi makoretwo makiuma county imwe nginya iria ingi nigetha magikorwo magigitabania kindu gigwitwo tharikiro ici kana umaramari uyu kuragituika makiria maafitha 18 ni makoretwo kana ni manyitikanite na gwikuruhania na ngero cia wikinai kuma o mwaka wa 2015. Karatathi ka mugwanja agatamburukia ndeto icio na njira igwete. Karatathi ga kanana nako niko turarora horo wigi kindu gigwitwo shortage ya vitamin A thiini wa bũrũri witu wa Kenya. Kuratuika makiria ma mieri iri riu Kenya ni koretwo iki experience kana ni koretwo na wagi wa kindu gigwitwo supplement ici cia vitamin A na iria ikoragwo ikiheo ciana ukuru-ini munini na riu hatiro ndutanganja riu ciana citu thiini wa bũrũri witu wa Kenya igekora ugwati-ini wa gugikorwo igikigwatwo ni mirimu etiganite iria yukaga kumana na wagi wa vitamin A thiini wa mĩĩrĩ-inĩ itu. Karatathi ga kanana ka gatheti ya The Daily Nation gagatamburukia icio igurire gatheti ira gukenagia muno makiria nigetha witamburukiria icio na njira igwete. Ni ngetwo baba yao ari thaa imwe tigitie oro ndagika oro ithano. Kuria gwa star 17 hash kama kawaida ngiri igiri o mundu kana andu atano aria megukorwo makigurira indo kuria thoko-ini ya Sokobora star 17 hash ukigurira kiria ugukienda indo ni njega muno makiria na urenderio na gatagati wa thogora wa ciringi 40 na 90 ni star 17 hash wonder list ya indo iria thoko-ini guku umuthi thoko-ini ya Sokobora na wegurira ucoke wikire account ne mundu mwayu rugamira urumwe ucoke wikire pin yaku ya M-Pesa na ni ndona mwena uyu ngini wigurire kindu kuria gwa Sokobora ngagwikirira ngiri imwe thiini wa thimu yaku ngiri imwe thiini wa thimu yaku. Ni thaa imwe itigitie oro ndagika ithano. Maya ni mamwe maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni www.urumwefm.co.ke ututhikiririe wi haria hothe uri bururi-ini ona nja wa bururi.
na mamwe mamaria mundu gwitwo Macuka wa Mwaniki tuhariririe metha-ini itu ya mohoro wana cia handa wega thaa imwe ya rucini ni ati Akenya ngiri ĩmwe nĩo mohete thabarĩ gũthiĩ Russia kũnyita itemi ibara-inĩ. Itua rĩa thirikari ya Nairobi kũnyitanĩra na thirikari nene gũthiĩ na mbere na gũtumũra mawoni ngũrani na ateti kwambĩrĩria kwarĩra ndama ciao cia kĩũteti werũ. Nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega nĩ thutha wa ndagĩka oro 4 ciũkĩte nĩ ũkũgomana na mũndũ gwĩtwo Macuka wa Mwaniki mohoro-inĩ ma ũrũmwe rũcinĩ thaa ĩmwe na njĩra ĩgũithĩrana wega kũringana na mathaa ma Afrika ya irathĩro. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itu ya mohoro ũkĩreherwo nĩ www.urumwefm.co.ke. ũtũthikĩrĩrie wĩ harĩa hothe ũrĩ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Urumwe FM, cama wa Mũgĩkũyũ. Bas, asante sana. Themana ni arosine tigetia ndagika ithatu nyambe ndie muri niguo negeraria kanya mundu gwitwo Macuka wa Mwaniki tware mwe kwa mginya metho-ini itu ya mohoro tumenye uria bururi uraire ukigariura tondu gwiraga bururi uyu ithu tugikoma kuri andu makoragwo meoni. Thutha ucio ni ngoka na kindu gigwitwo andu atano aria mehotanira ngiri igiri thiini wa ikereka riri ria mbere ria tabarira ya Urumwe rucini. Ni ngetwo baba yao. Good morning. Plan ya mundu ikoragwo ngana Ngai. Shora mwako Iutuwero ragila turi haraya Urani ya mudo imoko ine magai Niwe kebiriria ya kuna kerekero Mwirekereria gwake mwako leo ya kwenda Toda kubira ndege vego shidie nawe muturire waku kuthio kuhuthitio no uritio kurania mundu imoko-ini mangai niwe kĩambĩrĩria gĩaku na kĩrĩkĩro mwerekereria gwake mwako ũrĩa wĩa kwenda tondũ ekũmbire nĩgetha egocithie nawe. Koine mangai nende rutaga nale ya mena rakei dare na kioneki ya kuona muthuri tondu ni oende jongi nane anyarairo kurani ya mundu imokoine mangai niwe kĩambĩrĩria gĩaku na kĩrĩkĩro mwerekereria gwake mwako ũrĩa wĩa kwenda tondu ekũmbire nĩgetha egocithie nawe. Ino 93.5 Urumwe
FM. Lema inoneseseni itu Urumwe 93.5 FM. Mororia woko niko ni Urumwe FM. Kwenye bodura nire kwa Urumwe FM. Shama kinyoma tene kwa Urumwe FM. Shama kinyoma teru kwa Urumwe FM. Ona shaki gosho kwa Urumwe FM. Ona shama taro kwa Urumwe FM. Shama wamoge koyo ni Urumwe FM. Akenya ngiri ĩmwe nĩo mohete thabarĩ gũthiĩ Russia kũnyita itemi mbara-inĩ. Itua rĩa thirikari ya Nairobi kũnyitanĩra na thirikari nene gũthiĩ na mbere na gũtũmĩra mawoni ngũrani na ateti kwambĩrĩria kwarĩra ndama ciao cia kĩũteti werũ. Kwani wewe ni nani? Mimi ndio Sifuna. Na hiyo chama imeenda Sifuna. Haiwezekani. Hiyo chama amenunua. Junet na Wanga wamechukua deposit. Sema, toboa. Mimi aliniambia nikiwa deputy yake, hii ODM hii nitaimaliza. Ati sisi tukisema tuko ndani ya broad based, ati hiyo ni kuuza chama. Hii ODM imekui? Let Rigathi Gachagua focus on his village party. You want me to sell your party? Mimi siwezi. Chama changu ni gani? That is my party. Let him not speak about this movement, the largest south of Sahara and north of River Limpopo. You will lose every seat here in Nairobi if you follow William Ruto. Awache kuinterfere na chama chetu. Hawezi kunitisha. Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM. So naenda polepole kidogo. When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party. Mimi Sifuna sitakuwa baadhi ya wale ambao watachangia kuangusha chama cha Raila Amolo Odinga. Azimio bila ODM ni kuzimia. Hiyo azimio ilikufa wakati huo. Hauwezi copy paste baba. Uyo nĩguo uma wadetuo. Amokera ngithi ciakwa mathaini maya mega ma rucini ari mwihoko wakwa ati wi thayo ngatho cia mwanya muno makiria ni undu wa gucagura na guthikiriria Urumwe FM cama wa Mugikuyu. Uyu ni mutamburuko wa mohoro ithaini riri ria thaa 1 ya rucini ni turi na wengetwa wacuka wa Mwaniki na tukĩambĩrĩria ni ati makiria ma Kenya ngiri ĩmwe nĩo mohete thabarĩ gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Russia makanyita itemi mbara-inĩ ya bũrũri ũcio na bũrũri wa Ukraine. Nĩ kũringana rũhonge rwa ũgacerũ ĩrĩa nĩ kũringana na riboti ya rũhonge rwa ũgacerũ ĩrĩa ĩratemanirio bunge-inĩ kũrĩa gũkinyagia rĩu wa Kenya 28 morĩire kũu Russia matoĩkaine kũrĩa marĩ. Riboti nĩ thiĩte na mbere na gũtarĩria atĩ na wa Kenya 39 nĩ matigĩtwo na nguraro kuma na mbara ĩno. Na rĩu mũingĩ ũrorio wĩhũge na arĩa makoretwo magĩkungia wara na kumatwara mbara-inĩ magĩetha mawĩra nja ya bũrũri. Over 1,000 Kenyans have been recruited and departed to fight in the Russia-Ukraine war. The Kenyans leave the country on tourist visas to join the Russian army through Istanbul, Turkey, as well as Abu Dhabi, United Arab Emirates. However, due to increased interception of these travelers at Jomo Kenyatta International Airport, the recruits have changed tact. 3 victims were rescued to Kenya: Mr. Vincent Odhiambo Awiti, Duncan Moogi, Stanley Mongai Kamau. From their statements, they underwent 9 days of weapons and explosives training. Only 9 days were deployed to active war front areas. That Kenyans who are suffering out there, some of them have been taken to go and work and only to realize that there are no jobs. They get there and they get stranded. And you may end up in those battlefronts or even lose your life. Many people who go out to do these manual jobs do so out of desperation. The only way we can save ourselves from this situation is to continuously build this economy so that each and every Kenyan can have a job to do.
Na tugithie na mbere ni ati naguo muingi wa kaunti ya Nairobi ni urutite mahitia ngirimiti ya unyitaniri iria irakinyanirio watakati-ini ka thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi, makiuga thirikari ya Governor Johnson Arthur Sakaja ni remetwo ni kurutira muingi wira. Endiamo IMCA thiini wa bunge ya kaunti ya Nairobi ni matateire unyitaniri ucio uri urakinyanirio kana uria urekirirwo kirore muthenya wa iyo, makiuga budget iria kaunti iyo ithukagirwo kuma kuri thirikari nene ndiganaga kinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa nambere kaunti-inĩ ĩyo. Na niĩ ndikenetio nĩ ũhoro ũcio ũrona hanini, tondũ kũronania atĩ county government ĩtongoretio nĩ governor ũrĩa wĩkuo Sakaja nĩ ĩbĩrĩte, na tũgacoka tũkona hena hidden agenda. Tondũ mũndũ ũyũ Sakaja araheo 60 days atherie Nairobi, kwĩna any changes asa nĩkĩ marenda gũtũthiũrũrũkia. Ningĩ haha manyitana gũtigĩtie mĩeri 18 tũthiĩ election, no tũkona arĩa kaũndũ karahithwo ila nĩ mbia cia gĩthurano iragicario na no njĩra ĩngĩ ya corruption. Na ũngĩkorwo Sakaja nĩ abĩrĩte, ithuĩ tũrĩ andũ a Nairobi no tũmũria resign nĩgetha eherere utongoria woyo ni andũ arĩa mekũhota. Kwa Nairobi County tumeweza kufaidika makubwa kwa sababu hii deal ni deal ya 80 billion. Ukiangalia 80 billion, sisi county tuko na budget ya 44 billion. Hii 44 billion equitable share inatupatia only 20 billion. Unapata ya kwamba our own source revenue ni 13 billion and our wage bill for example kwa yote equitable share yote unapata ya kwamba hatubaki na chochote, kwa sababu tunasema ya kwamba county inapewa barabara ndogo ndogo sana, lakini Nairobi tuko na barabara kubwa ambazo lazima tushirikiane na nyingi katika vitongoji ndani. So tunasema ya kwamba lazima hizi barabara ziweze kutengenezwa, na tunasema ya kwamba hatuna hiyo fedha kama Nairobi City County kuweza kutengeneza hizi barabara zote kwa pamoja. Ile tumeweza kufanya tumefanya, lakini tunataka tuifanye kwa wepesi na kwa haraka. So ni lazima tuweze kupata other funding from the national government of which na arere tirita rĩa mbere thirikari nene kuingĩrĩra utongoria wa thirikari ya kaunti harĩ kũihokia mamwe ma motungata mayo. Na ngirimiti-inĩ ĩno njerũ ĩgũtongorio nĩ Minister Mukaru Musalia Mudavadi agĩteithĩrĩrio nĩ Governor wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja. Na nĩ wĩiguano tumũrĩte kĩririkano kĩa ngirimiti ta ĩno ĩrĩa yarĩ ho gatagatĩ-inĩ ka ũrĩa warĩ Governor Mike Sonko na rũhonge rwa NMS rungu rwa utongoria wa President Uhuru wa Kenyatta. There is no transfer of functions happening. For the avoidance of doubt, I have no interest in running the city of Nairobi. It is not a transfer of functions as happened during the NMS time. Boost to His Excellency the President, we are very very glad about it. Ni tondu ni gututeithia handu hanene muno. Mawira na maingĩ muno ni marugamite. Mafara maingĩ muno ni marugamite. Contractors maingĩrire site makiremererwo. Kuria kũngĩona gũtirĩ kwaingĩrwo andũ matũraga ndaka-inĩ na Nairobi. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhe Nairobi riri mwerũ. Nigetha andu mundu auma na kuria mucie aingira gicuka akamenya kweli ni akinya Nairobi. Ni muramenya hindi no turari na uhoro uyu wa kuingata governor. Maundu maria matumaga tukorwo tukioya ikinya riu ni undu wa kwaga maendeleo na mateta maria maumaga matura-ini, uhoro wa mabarabara, uhoro wa mitaro, mai, uhoro wa takataka, uhoro wa street light. Mocio nimo maundu maria a Kenya kana andu a Nairobi marehaga metha-ini citu. Haha president aingirira ri mabataro macio arenda So these are going to be just exercises in futility, PR exercise. Cabinet secretaries are in this. That tells you that there's a complete takeover. So we condemn this act, and I know that there's nothing new that is going to happen. And there's no attempts to take over any functions, and there must be a very clear and strong collaboration that the county government also has equal say, as well as the national government, in terms of how they will run and manage this arrangement. But how they're going to run and implement will be the bigger question, because that is when it may raise need for judicial intervention. Nawe etikia amwe adini ya Gikristo muthenya wa ira ni marambĩrĩirie ihinda rĩa thikũ 40 cia kwĩhinga na kũhoya. Nĩ gĩtiribũ kĩrambĩrĩirie na magongona ma gatatũ ka mũhu marĩa maratabanĩirio makanitha-inĩ ngũrani na kanitha cia Gatoreki thĩ yothe igĩtabania magongona ma mitha. Na to akristiano marĩ na ihinda rĩa kwĩhinga nĩ amu mũthĩ ũyũ ũraringanire na ihinda rĩa kwĩhinga na mahoya rĩa Ramadhan rĩrĩa rĩkũngũyagĩrwo nĩ etikia adini ya Gĩithĩramu.
liturgist wa kanitha wa St. Anne Muthuri. Ihinda rĩa gwĩcokanĩrĩria, ihinda rĩa kwĩrehe hakuhĩ na Ngai, ihinda rĩa kwĩhinga, rĩa kũhoya ona kũheana. Nĩ ihinda rĩrĩa tũririkanaga Yesu arĩ thikũ 40 kũrĩa werũ-inĩ akĩhoya ona akĩaga kũrĩa na kũnyua. Nĩgetha tũgerekanagia nake na nĩgetha tuhote kuidheria ona kutoa wega dhidi wa sio kuumiza wengine, sio kuwadharau wengine, sio kuwahukumu wenzetu na jirani zetu. Kwa lazima inakuwa ni nafasi ya kurudia Mungu na wenzetu. Na kwa hivyo tunapofunga, tunafunga tukijua kwamba ni wengine tunataka kufikia, hasa wale ambao hawana. Gĩothe magoro magicokanĩrĩria andũ othe nĩ tũkorwo tũrĩ Ngai ũmwe. Tumĩte kwĩ Ngai ũmwe tũmbirwo ũndũ ũmwe nĩ tũrĩ tũrĩ ciana ciake. Koguo nĩ wega na kũnyitanagĩra hĩndĩ ciothe. Na kuokorea mwena wa gĩcũa-inĩ Akristiano moretio kũgayana irio na arĩa matarĩ na mũno makĩria hĩndĩ no ya wĩnyerekia. Na nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoleki mwena wa Mombatha nĩwe Martin Kivuva akiuga rĩnorĩo ihinda rĩa kuonania wendo wa Kristo matũũra-inĩ. Oho nĩ orĩtie Akristiano magĩe na ũnyitanĩri mwega na ĩtĩkia dini ya Gĩithĩramu kuona onao mweri mũtheru wa Ramadhan wambĩrĩirie hamwe na ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia. Siku hii ni muhimu kwetu kwa sababu inaashiria mwanzo wa kipindi cha mfungo wa sisi kama Wakristo wa Katoliki, ambapo tunapokusanyika tunasali, tunakumbushwa kusali, kukumbushwa kutoa misaada yetu kwa wenzetu, tunakumbushwa kutetea haki za wengine, na katika kufanya hivyo kwa wepesi na warahisi kwa kutoa misaada fulani. Still have a year to go kwa mambo ya siasa, na kwa sababu yanaleta fujo na mambo ambayo si mazuri, to tone down all this rhetoric ambao zingine zinaendana na kutukanana, kutiana matatizoni. Siku hii imeambatana pia na mwanzo wa Ramadhani, na sisi wa Mombasa tutapenda tuwapendee na tuwatakie wenzetu Waislamu sala nzuri, mfungo mwema, saumu ambayo ina baraka. Nazungumza ni vizuri, lakini silaha wekeni kando so that you can peaceful dialogue man. Ni mwanzo mzuri, watu wanaonekana wanaongea taifa hili na lile, lakini yuko kwa nyuma wanatayarisha vita. Hii ni jambo ambalo linaleta huzuni na masikitiko makubwa. Na riboti tutirihere mohoro maitũ maithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe ya rũcinĩ. Ngũcokeria ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũcagũra na gũthikĩrĩria Ũrũmwe FM. Ĩndĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ cikĩhanda wega thaa igĩrĩ. Nĩ tuma nawe Ngetwa Wacuka wa Mwaniki. Ũcio nĩguo ũma wa ndeto. Ũngĩkorwo na ũhoro wa hinahi tũhũrĩre thimũ 0742 766